Nĩ thikũ 37 kuma rĩrĩa Benedict Kabiru erikanire kũrĩra bũrũri wa Haiti arĩ ũmwe wa maabitha borithi arĩa matũmirwo bũrũri-inĩ ũcio gũcokereria thayũ. Na kuma rĩrĩa famĩlĩ ya Benedict yamenyithirio riboti ĩno, ngoro ciao itũire na kĩagago, mũrũ wa nyina Philip Kuria akiuga matirĩ magĩa thayũ ta famĩlĩ. Ũrĩa tũkoretwo tũkĩgerera mũciĩ ti hahũthũ. Like my mom is very emotional na ũhoro ũyũ tondũ nĩ mwana wake, nĩwe first born yake. Malikuwa anaishi matuye maragia nake. He have given a lot of promises. He was that he was a family man. Niararagia na mom, nituraragia na alikuwa anaongea na wife each and every person. Gakoetwo yani gekarugendo gatari kahuthu. Thikũ 37 thako mukagira mugaikara. Mukaremwo nĩ kũrĩa, mukaremwo nĩ gwĩka atĩa, mwetereire riboti kuma atĩ kwĩ thirikari. Ũngĩigwo na ũndũ ta ũheo mahari ũrĩrĩ, o mũndũ arwaraga. Na rĩu mamu wao nĩ kinyĩte andũ a kũgĩa na depression. Nĩ wĩkara thikũ ciothe atekwĩrwo ũrĩa kũrĩ. Nĩ wega wĩrwo ndarĩ ho, ũhone, onie ngoro, menye ũcio nĩ athiĩ, kana wĩrwo ndekuoneka, umenye nĩ athire piũ, no ti kwĩrwo tũramũcaria. Maugĩte riboti iria makoretwo makiona kuma nenda-inĩ na iria yarekereirio kuma Haiti na riboti iria thirikari yarekereirie itiratwarana, rĩu makĩhoya kwĩrwo ũma wa ndeto. Nĩ tũkoretwo tukĩyũria ciũria nyingĩ, tukona maũndũ marĩa me social media-inĩ na marĩa tũrerwo nĩ thirikari ĩtwĩraga rescue and search mission. No maũndũ marĩa tũracoka tukona media-inĩ matiratwarana. Na kuona thirikari ndĩrĩ yarekereria riboti ya maandĩko ĩkonainie na kũra kwa Benedict na harĩa mĩhang'o ya kũmũcaria ĩkinyĩte, wakiri wa famĩlĩ ĩno Mbuthi Gathenji akiuga nĩ andĩkĩire mũnene wa watho marũa nĩguo thirikari ĩkorwo ĩkĩrekereria riboti nginyanĩru. Mweri 29 mweri ũrathirire nĩ twandĩkire marũa mau na magĩtwarwo by hand na magĩstampwo nĩ mareceive nĩ Attorney General. Tondũ Attorney General nĩ ũrũgamĩrĩire thirikari maũndũ makoniĩ thitako. Tũgũkĩhope na nĩ wĩrĩgĩrĩro witũ atĩ thirikari nĩ kũheana ũhoro wa ma tũtanathiĩ igoti-inĩ. Kuria nĩ atarĩirie ũrĩa mwarĩ wa Benedict ũrĩa warĩkirie kĩrathi gĩa form 4 mwaka mũhĩtũku arĩ na ruo rwa ngoro nĩ kũigua ithe nĩorire, kũrĩa aramoria ciũria nyingĩ matarĩ na anja na kũria egũthoma atĩa angĩkorwo ithe ndakonekana rĩngĩ. When we are applying for COOPs, she was asking, baba, nitasoma aje, kada dia atarudi, nitafanya nini? So I was encouraging, utasoma each and every day that come tutaishi, we are going to know what we are going to do. I don't think even a month is going to end before we know the actual answer about our kin. That's so she usually asks a lot of questions indirectly. Wakiri Mbuthi augĩte ona thengia wa mũingĩ gũkorwo na mateta na kũria thirikari ĩcokie maabitha othe a borithi arĩa marĩ Haiti gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ndĩtacũkĩtie ikinya, akiuga bũrũri wa Haiti ũrĩ kũraihu mũno na Kenya. What is our interest in Haiti? If we are concerned about the conflicts, there are more conflicts in Africa. Are we the best leader? Because we are leading a mission there. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.